na ndiroka kuga nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga rĩtwa rĩerũ. Hallelujah. Tondũ ona korwo ũrĩa andũ makũĩ ũrĩa andũ magwĩtaga na marĩtwa marĩa makũringithanagia, ũngĩrora andũ arĩa othe twĩ nao gũkũ studio tiganie nawe na Asha witũ ũrĩa mũkuhĩ mũno, no ithuĩ atungu gũkũ age nĩ acake othe nginya mũirĩtu ũrĩa wĩ gũkũ ena D+ bas rĩu tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Koguo gĩkĩ gĩkundi nĩ kĩrathime mũno. Amen. Amen. Na ihinda ritũ no rĩrakinya, na nĩ ndoka kwaranĩria na mũndũ wa Ngai tondũ andũ nĩ metagwo marĩtwa, andũ nĩ metanaga marĩtwa mothe, no nĩ njũĩ gũtanathererũka na andũ arĩa me Amerika mũthenya wa ũmũthĩ witũ nĩ ũtukũ kwao nĩ mũthenya. Ndenda kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rĩtwa rĩa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranaga, na nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rĩtwa rĩa andũ ũrĩa magwĩtaga. Tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 62 kũrutia mũhari wa ĩmwe. Isaia 62 twanjĩrĩrie mũhari wa ĩmwe. He mwanake wĩtagwo Zigman anjĩraga ndauga na Gĩkũyũ ngatigĩrĩra nĩ twauga na Gĩthweri. Nĩ Isaiah 62 verse 1. Wow, kĩu nĩkĩo Gĩthweri gĩa kwanyu. Twagĩtĩa Ngai nĩ tondũ andũ aya nĩ tũmendete mũno. Asante. Na njokeria andũ a kũrĩa Nyandarua ngatho na andũ arĩa othe tũratũngania mwena wa Nyĩrĩ magatũthikĩrĩria loud and clear. Na ũndũ ũcio tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ona njeci ciothe kũrĩa guothe magatũthikĩrĩria, na Madam Mary me kũrĩa police station ya kũrĩa nĩ deputy OCS tũmanagĩrĩra na akina Madam Lucy othe na arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa Siaya, all the men in uniform. Twenda kuga ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rĩtwa rĩa mũndũ. Nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaiah chapter 62 verse 1 kana Isaiah 62 kutoka aya yake ya kwanza kana Isaiah 62 kurutia kamuhari kemwe irauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Jerusalemu ndigũkira na nĩ ũndũ wa Sayuni ndikahurũka, itonete waragania warĩte kuo ta ũtheri, no honokanio wakanĩte kuo ta toci. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri nĩ ikona ũthingu waku, ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, nao athamaki othe mone rithi waku. Nawe ũcoke ũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, rĩtwa o rĩrĩa Mwathani we mwene agũthurĩire. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩkĩo ndoka kwĩra mũndũ witũ na wĩra mwarĩ witũ Akarende. Ndaraigua mĩtambo-inĩ mũno. Ndauga ndaraigua na mĩaigua gĩthũngũ na kĩhenjo na mũcaina na Juli na Kennedy othe maiguaga gĩthũngũ. No tũrenda kũmera onokorwo maiguaga gĩthũngũ, ithuĩ tũtaiguaga gĩthũngũ kana ithuĩ tũtamenyaga tũtonekaga tũtarĩ rũciũ rwitũ, nĩ kũrĩ andũ Ngai aracenjeria rĩtwa ũtukũ wa ũmũthĩ. Biblia ĩkauga nĩ tondũ wa Jerusalemu. Jerusalemu nĩ we, Jerusalemu nĩ wĩra waku, Jerusalemu nĩ itũũra rĩanyu, Jerusalemu nĩ kwanyu mũciĩ. Ũguo andũ mamuonagĩrĩria na mathĩna, ũguo mwĩnagwo mũtumia ũrĩa ũtahikaga, mwĩtanagio na wonje wanyu, mwĩtanagio na ũrĩa andũ mamuonaga, mũtaranagĩrio na ũrĩa andũ mamũiguaga, no makariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũyũ ũcenjagia rĩtwa rĩa mũndũ. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa Jerusalemu ndigũkira, na nĩ tondũ wa Sayuni ndikũhurũka, nginya twathĩrwo nĩ ũtheri. Gũtiramakania nduma ĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ wayo, gũtiramakania ũrĩa andũ matwĩtaga, gũtiramakania gĩthomo gitũ harĩa gĩakinyire, gũtiramakania kanitha ĩrĩa tũthomaga, gũtiramakania tũrĩa tungu kana aceke. Na no tũire gũkũ studio hau mũno, tarĩu andũ maratũrora gũkũ studio taya maraina makauga tũmũndũ twameriri mũnyore-rĩ, onokorwo nĩ twameriri mũnyore Mwathani Ngai agocwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rĩtwa, nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga rĩtwa rĩerũ. Ngatĩĩa Ngai wa kĩgongona tondũ arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu wa Ngai. Kĩrĩa andũ Ngai tũranindĩka ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũthingu wa Ngai. Ũthingu wa Ngai ũkĩrĩte. Ũmũthĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ ndũmirwo ngeithi kuma Kituzuru. Ona twainja no tũraingĩra matũũra. Mwathani Ngai agocwo. Mũrathime. Nĩkĩo twatinda na my brother na my sister na tuoka nao nginya haha etagwo Daudi ahunjagia kũrĩa Rũirũ.
ajera ena kesha no arika ko turahinguraga kanitha sana na ndakimera githii nie kure gwakwa ne nderete ciana iciaragia tani hunjagia tani ona ingirara guku studio no ikurikia kesha no nguthi kurikia kesha tondu ndina igongona ndiatongoria tuko muthire kuhoera bururi na kuhoera family na ni uturuga atiriri akauga hindi yo nduriri ni ikono thingu waku na athamaki othe mone riri waku kugo ni kuri handu urekagiririo ni hari handu uikaraga andu maine ni hari handu andu marikanagia nawe no he kindu kimwe matakorwo moi korwa Ngai uria tutungatagira uria tatiagira andu mauthi ndaroga kurio ciaritwo ndaroga baba wanyu kana mamu wanyu ndaroga ritwa riaku hari ritanitio na ndio ndenda gukunyitithaniria na mundu tagwo Mephibosheth akiguithio ni mamu ni shosho wao makiurira bara Mephibosheth akionja maguru na nirio ndinjire maguru andu ho makimuoya makimutwara Rodiba kwa makiri na ndio ndeuga atiriri ni kuri andu aingi tui ni kuri andu tui makurugama na ithue na ni kuri andu tui na orucio rwitu magituoya mona wonja witu magituoya mona uthaifu witu mona ukuria tumite na kuria twitaragio nau magitutwara Rodiba Rodiba ni kundu gwa giconoko Rodiba ni kundu kwa maithori Rodiba ni kundu gwa kuriganekira Rodiba gutire mundu ukagukurora Rodiba gutire mundu ugwiciragia na kugo andu makioya mundu gwitwo Mephibosheth makimutwara Rodiba no ukoro wi America na wi Rodiba no wi koro wi kundu gwitagwo ona kitusuru no koro na shosho kajigwe no njire yathikiriria jugi atiriri no ukoro kuria kundu gwitagwo Rodiba Rodiba gutire andu magwitaga makuringithanagia na wonjo waku no waremirwo ne kihiko wira waku no guciara na tio makuheaga tondu gutie mwana umaga kwa hiti ciana ciothe ciumaga kwi Ngai Biblia yuga thiini wa Acts chapter 17:26 it is the Lord who determine exactly the time ugaciarwo ugakurira ku ugakwira ku na nikugutura onoko ni kwiwaripirwo mwana ucio ari mibango-ini ya Ngai Ngai nioi tondu gwakinya mwana ni aciarwo no vairo icomoragwo bata mwana ni oke uguo niguo Ngai ekaga na nikio Biblia yuga atiriri hindi yo nduriri ni ikona uthingu wa Ngai na makioya Mephibosheth makimutwara Rodiba na makimunengera mundu etagwo Makiri na ngwiciaritwo Makiri no kumwira akire piu nitukoria Daudi ndiakoria wige maratathi mothe twakinya matu-ini ri he andu tugathike heri-ini mundu tugatiga ni Kennedy Anita ne araugire ne aritwandikagira tondu twanengera Kennedy ri Kennedy araugire ari honokaga Sunday rucini thakame ya Jesu ni njigu na ndirathimwo na rita ndikaro tuthikiririo Wednesday augire thakame ya Jesu ndirathimwo na rita na grace yake gutie mundu nengeretwo na gutie mundu nengeretwo karumbeta kugo we ari honokaga Sunday rucini au makanitha akagwa tukumwita tumumbe moko wega nitukumwita tuna mundu ungi witagwo Rafaeli tondu arathire kuhunjia Nyahururu ndanona mutungatiri ndanona patron wa youth ndanona chairman ndanona mamaroko wa kanitha tondu gwitu wa Sabrina tuli mamaroko ndanona mutongoria wa itura ndanona anake ku kanitha aronire iretu ingi muno bona magitwara Mephibosheth ku ritwa ria Saulu rikirigikanekira ritwa ria nyumba ya Saulu rikirigikanekira tene na tene na hano ndenda gukwira mundu wa Ngai ni kuri undu urabataranikana toria tuturaga muoyo nigetha Ngai atuonekanire nigetha Ngai aturute thiini wa kundu gwitagwo Rodiba no uko wi mwandike no wi Rodiba no uko wi mujeshi na wi Rodiba no uko wi mutongoria wa bururi na wi Rodiba ona twathi bunga tutikuonaga na turora tukuigagira guku ni githungu toi turora tuane githungu toi no tumbe waingirire bunge ugithie Rodiba a praise urikana gikira Rodiba ni kundu gwa giconoko Rodiba gutire mundu uririkanaga kuria mwana ri hathi goro nao ona ngiko mwathomire kirathi kimwe ona ngiko mwareragirwo hamwe waingire Rodiba na Rodiba
ni andu matwaraga mundu rodiba aya gutire mundu etwaraga rodiba na ukigwiraga rora arata kuwega rora ndore muceraga nao rora ndore murianagira nao mano ya nendugu na mundu agotige rodiba mafio no muiretu agotige rodiba chokera hau we no muiretu memia kwaja kadiga maundu macio ambo tige ki Friday ntwakireirwo muno tondu ne maugaga ni uraria ma muno tondu riu thaa ici tutigwaga roho turoraga tukere na tukarora makai na tukarora dimpo na ti dimpo tukahagira mafio na gutire handu tukere tukarera ciana absolutely gutire rere mwathani akumia mangiona uria ureka indi auga rongonoti ni ndigwete kundu kungi nduko gutire kundu rongonoti ikarera ciana bas kugo kiuma mundu Nairobi maguru kaingirania nake Githurai na no ageithio ni Paulo wa Githurai na atiri undu turauga na gutire undu turauga acho korega mundu ni ingira ke Githurai akaingira hari achuma biri na ikaraga mwiki aikaraga mwiki no ni afuata rongonoti nginya ciaingira chuma biri ikamuroria rodiba na njiraga andu nginya yuthi agwito na njoni marathikiriria tondu he maundu wagirire kurora we urikana maundu maya ni makahagira irio cia mwana kuguo ri kwi mundu munginyitana nake agotige akuingiria rodiba kwi muhunjia munginyitana nake agotige rodiba agotige utari muthuri agotige utari mutumia agotige utari proti agotige utari rucio rwaku agotige rodiba oima ndakwira rodiba ni mundu utwaragwo tiwe witwaraga ndukana thekerere mundu rodiba rora no wa mutiga rodiba tondu andu makioya mundu gwitwo Mephibosheth marora wonjo wake marora githomo giake marora ria ahana mamenya ithe na nyina ni makwira mbara-ini makimutwara rodiba kuguo kuri andu makuonaga uri ohana kuri ociaritwo kuri umite magagutwara rodiba na wire Pastor Mwangi na mutumia wake me haria Githurai 44 meka mukawa tuko hado amathikesha me hado mathikesha me rodiba Ngai aroma ruta rodiba no madathi no madathi akwaja mutumia wake yuragia muikoguo ikauma sabaci cia githiururi mamweta mama sister ya Pastor Ngaruiya Dr. Ngaruiya mwathani ya goco ahujia no makorwo me rodiba pastors many pastors onani oabe udwirie ndikana kode rodiba kuriwe njiraga mushirika wothe wa gwitu kamwiria witikirite kuingira kanitha witu kanitha mwiria ujitikirite guigirira moko abotwirie kana ndia gutwara weru-ine kana ndia gutwara riri-ine wako na hani ndenda kwira andu a Ngai no wagirire kwita mucemanio ni ndanyita wanyita Mackenzie Mackenzie ni ocio arori andu Shakahora na twina Mackenzie ingi nginya nowadays oroko ndagutwara Shakahora physical spiritual mani atia ni wakua ni wariganira ndukahunjia ndukaina ndukaruta wira ndukahika ndukona rucio rwaku Ngai atuiguire tha na haha nio makioya Mephibosheth makimenya Mephibosheth no wagirire gutigirwo uthamaki wa ithe wa Saul no magitigirira ni mamuikia rodiba kundu atakarugama kundu atagakorwo na rucio rwake kundu gutagakorwo na njiaro ciake itikonekana ona ungikorwo America ukorwo Germany ukorwo Australia ukorwo Sweden ukorwo Switzerland kana ukorwo kuria guothe UK Scotland no igire rodiba wiko tondu ndakwira rodiba ni andu magutwaraga tiyo witwaraga gutire mehia manga gutwara rodiba no unyitane na mundu ina mehia agutigire akuingiria rodiba mafio na ni hodi aria iretu a thiko ici wicirie keri ukirwa I love you agicoka agikwira ati ngwendete na ngoro yake yothe ucio ni muhahi wa ngoro na ndinauga na andu matikajuwe tutie nawe ha andu merwo wira wa ngoro wira wa ngoro ni kuhura thakame na ihuraga maita 72 kuguo mundu wothe akwiraga akwendete na ngoro macio ni maheni akuhenagia kwi muthenya barigici ona angikono wa kigoco ona angikono wa kwa Muoroto niwe ndagitari akwire akwendete na ngoro yake yothe total rise wira wa ngoro ni kuhura thakame
na yatiga gutiga kuhura thakame no gukwekuaga riu kako giukire gubangurania oh sorry amen no na tiga hau uthira thikiriria mekesha yes ti mundu arakwira ndikomaga ni gugwiciria ngoro ino ni maheni umuthe ndanaria wira wa ngoro eturaga ikarite o ne huraga thakame 72 times yes na yarikia kuhura thakame yakira no gukua fio ya mundu ro kwendete no akwendia na kindu itagwo soul eke mundu betwo na indo ithatu mwiri roho na muoyo yes na thaici mundu endete nikigwa sortai kogo wewe endetwo na ngoro tu rohuthagirwo ta njugu karanga okay tutiuma ku tumaniri ha rodiba ene kirone mundu arauma ha nyahuru gutie kindu arona ta arenda na ngoro no riria kenda na soul yes ni akona muhunjia ni akaigwa nyimbo cia guthathaia Ngai hallelujah ni akagoca Ngai nauma kure gwitu nyahuru kanitha wa Kenya Assembly ni agoka uga ni ndionire Ngai hallelujah Ngai witu amukire ogoci amen bwana asifiwe sana ni aguthi kuhoneria turonda muci tukuga atiriri Ngai witu atuteithie ndakwira rodiba gutiri mundu itwaraga rodiba amen na ndukana thekerere mundu erodiba tondu andu ingi nginya aciari aitu angi ni akina makiri na ngukuonia muciari umwe wetagwo Jesse Murio araitiririo maguta akamuroria ya mutitu kuri andu monaga ni wa murwo na Ngai ni agwitiriria maguta agakwerekeria githaka akamenya ndukaigwikana nduketwo ritwa ria kuringi maguta ma Ngai akamatwara makarigagio nduba na miruthi ni twaraga umuthi utuku wa muthi thini wa ritwa tondu nduba na miruthi ni maundu maria magutengeragia ni maithori na kieha wewe roine na we muitiri wa maguta imagine Daudi aretererwo uthamaki-ini agatongoria Israeli na keithe aitiririo maguta akamutwara Shakahora akamutwara githaka yes na twina aciari aingi ona matiendaga kumenya kana mwana wao ni mwite na ndari horo spiritual and physical umuthi ni gioka long side ya hujia mudekere ni tugatungana rucio na murora ya hujia tuko umuthi na mundu othe amutumire gacunje ga 10 uri oteriga gutuma gicunje ga 10 na ndungata iheo gitio no ni wega umenye kuri andu ngitwarana nao mama gutige ta baba wa Jesse and I normally say ni Ngai adeithie dikana ko hana Jesse ciana iria Ngai akahe biological and spiritual diga ciakinya hari itakinyire diga ciaingĩra hari itakinyire andu makioya mundu gwitwo Mephibosheth makimutwara kwa makiri ni mundu uria wonaga ta kwendete no ni amenyaga kiheo gia kwitite mumero kugo kuri mundu mutwaranaga nake muhunjagia hamwe muinaga hamwe murutaga wira hamwe murianagira hamwe na ndio ciaga woja waku nake amenya hau agutura agukunekeire tene na tene nginya riria muthamaki akaria no tuko muthi twenda gwitikiria muthamaki wa riri ni akwaria o toria muini wa rebo ugite akiuga atiriri gukira kwa muthamaki tukuga ndi akwite tikuga ni ariganirwo na ithui hamwe na ithui gataro-ini gaka na ni ndeka kwira mundu wa Ngai tiga kwa gukwira hau wekerirwo tiga guikara thiini wa kwa makiri na ni ngwenda muthi wite kamucemani we uria mutumia wakwa ni makiri muthuri wakwa ni makiri muciari wakwa ni makiri arataito kana ndore turitithanagia wira nao kana ni makiri kuri andu waitireire ngoro ukimwira ona wanyona haha ni ndithwaga haha ngongo koguo makuona wonaga thio kihetuka magacuria kiromo makauga uri uraina haria ni akoragwo na ihuha ngongo na andu matikona wega waku kuma hau marionaga ihuha Ngai witu arogucenjeria ritwa Ngai witu arotuma muthutuko umuthi acenjenie muturire waku uyu Ngai watumanire kwa Lodiba arogutumanira utuko umuthi gutira makania makiria kuigite kuma tuko maigana ati gutira makania ni weheririo haria wagereire tondu menye mundu gwitwo Mephibosheth agereire guika State House no tondu wa woje wake tondu oria andu mamui tondu oria andu mamumenyete
Ngai witũ ũrĩa tũtungatagĩra ũyũ tũrambararia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ aratuoya rĩngĩ. Kĩrĩa ngenaga mũini wa rwĩmbo wĩtagwo Philip Kimani akiuga atĩ ndonaga kĩrĩma na ndonaga agĩũka. Ndonire wonje kwa Mephibosheth. We ũnduagĩra tondũ nĩ wanyona ndĩna iniũrũ rĩa mũthũngũ, no ndũramenya rĩu nĩrĩo rĩgatũma ndakinya kũrĩa Houston nĩ ngeraga andũ 20 not 20. Hallelujah. 2020 na nĩ ndakwĩra gũtiramakania ndũkanathekere mũndũ ũngĩ kamũkora Rodiba tiga kuga ũrĩa twathomaga nake nĩwe watongoragia cukuru, nĩwe wainithagia kanitha, nĩwe wahoyaga wega, nĩwe wathiomaga, nĩwe warathaga, nĩwe warĩ na mũthuri mũthaka, nĩwe warĩ na mũtumia mwega na rĩu ndarĩ mũtumia. Kamũirio mũcirĩte ũguo ngwĩciri arĩ na mũndũ wĩtagwo Makiri. Kana agĩkorwo na arata tondũ andũ arĩa matwarire Mephibosheth kwa Makiri nĩ arata, tondũ nĩ andũ moĩ Mephibosheth wega, nĩ moĩ arĩ mũriũ wa Saũlũ, nĩ moĩ arĩ wa nyũmba ya Saũlũ, nĩ moĩ nĩwe wagĩrĩire gũthamaka, no handũ ha mamũtware State House makĩmũroria kwa Makiri. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai arokũruta kwa Makiri tondũ nĩwe ũcenjagia rwĩmbo rwa andũ ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Nĩtũtirihe kiumia na ngatho na ũgoci thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci na Dr. Njoroge. Asante sana. Gũkũ kwa Muoroto FM twina Apostle Dr. Anthony Ngaruiya na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa Ngai ũcenjagĩria andũ ake marĩtwa. Ona wewe hau Ngai no agũcenjeria rĩtwa, akũhe rĩtwa rĩngĩ, akũrute Rodiba kũu nyararĩtwo, kũu menetwo, kũu iguaga nĩ watiganĩirio. Ngai no agũcenjerie rĩtwa na Ngai no atũme ũririkanwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ndetĩkĩra ona niĩ Ngai ingĩgakorwo ndĩ Rodiba ukandirikana. Na thĩna wa Rodiba ndĩtĩaga thuti na ndĩtĩaga tai na ndĩtĩaga tambi. Kona matharo maingĩ mũno. Koguo Rodiba yatua gũkũnyita, no kĩrĩa kĩrangenia Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nawe ũcoke ũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, rĩtwa o rĩrĩa Mwathani we mwene agagũthurĩra. Koguo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai arathurĩra rĩtwa rĩerũ. Hallelujah. Ngai arotũruta Rodiba. Ngai arotũtũmanĩra tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akwaria ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũkũ kwa Muoroto FM nĩ ngatho mũno nĩ wageithio nĩ wa Karĩndĩ. Asante sana. No tuthiĩte wega ũtukũ nĩ wa ũgoci, ndĩrenda ngũcokie mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca.